FM, karibu sana kwerwo atĩa rũcinĩ? Asante sana, ndirĩ na ũru. Bwana Gatonye, ndĩ o kwega. Ndona Kĩngei arĩ o kuo. Ĩ, mũhunjia arĩ o haha na ndarĩ na ũru. Na no ndĩmũthikagĩrĩria rĩmwe. Ndĩraigua andũ makiuga kĩũnjũ athire nako, orĩire nako. Ĩni. Na njikaragwo thikĩrĩirie. Nĩ ndĩ karendio kanyitaga Kameme, gakanyita Inoro, gakanyita Coro, na nĩ nyitaga nginya cia Gĩthũngũ, koguo no ndĩrathikĩrĩria bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Oh, yes. Ningĩ nĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Laikipia East. Nĩ nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno, tondũ ona kĩhurutano kĩnene gĩoka nĩ maregire naniĩ. Nĩ gũtiarĩ kwega, kwarĩ na rũhuho, na andũ acio a Laikipia makĩrega nani mũno na makĩthura MP wao. Na kũrĩ andũ aingĩ moririe ciũria mũno, ĩ kĩũnjũ acoka gĩtĩ kĩnini atĩa kĩa MP? Na ngĩigua andũ amwe makiuga ũguo. Ona angĩrathire gĩtĩ kĩa gavana nĩ angĩrathurirwo. Ona andũ acio a Laikipia noguo maugaga, tũke tũgũthure gavana. Ngĩmera ĩ ndĩrenda o gatĩ gaka kanini ndĩnyitĩrĩre o haha, ndĩroragĩre bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Koguo njuge na kĩama no gĩathire wega. Twaheirwo kura kũndũ kũingĩ. Nĩkĩo wonaga ona gũgĩtarwo ciama no tũtaragwo hau gatagatĩ-inĩ. Koguo no twathire wega. Njokeria andũ othe a Kenya na makĩria a Mount Kenya arĩa matũheire kura ta kĩama gĩa TSP. Andũ a Laikipia arĩa maheire nduĩke mũjumbe wao, na mũjumbe ti mũjumbe wa constituency ĩrĩa athurwo. Wathurwo mũjumbe, na nĩkĩo yatũmaga nyende gũka mbunge rĩ, waragia maũndũ ma bũrũri. Koguo ndĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, no njarie maũndũ ma bũrũri wothe, no njarie ũhoro wa Siaya, ona no njũrie kĩũria, njũrĩrie Mũjaruo, no njũrĩrie Mũkalenjini kĩũria, no njũrĩrie mũndũ wa Coast kĩũria, ona kwanyu no njũrie kĩũria kĩa mũndũ wa Kiambu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria woria nĩkĩ. No njũrie maũndũ mothe ma waragania thĩinĩ wa bũrũri gũtarĩ mũndũ kũngirĩrĩria. No ndĩ gavana rĩ, ona kũnyita raini atĩ ũmenye bũrũri ũrathiĩ atĩa na mbere rĩ, wĩna mathĩna maku maingĩ mũno kũgiana na MCA, gwĩka maũndũ ma county, na koguo harĩa ndĩrĩ ndingĩhota kwĩhitha rĩu. No njote kwarĩharia wa bũrũri, no njarie wa rũrĩrĩ na marĩa mothe ingĩenda kuga no njuge. Koguo no njokerie andũ ngatho na ngiuge nĩ ndoka mũthenya wa mũthĩ. Karibu sana. Ngĩigue tondũ no akĩnjĩrire njũke, njigue kĩrĩa ũnjigĩire, na tũkĩigue nake andũ a Kenya na andũ a Mount Kenya ũrĩa marenda. Okay. Thank you nĩ gũka nĩgetha twarie mũno. Ndĩragwĩtaga tondũ nĩ ngwenda twarie ndeto cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, ona tũkĩrĩ o hau no tũgũkĩaria cia bũrũri. Nĩ ngoretwo ngĩcũthĩrĩria ngona kũrĩa macinani no narutĩra andũ wĩra, akorwo ti maũndũ ma maĩ nĩ maũndũ ma ndonio nginya irathi, maũndũ macio mothe. No tareke tondũ no wagweta kĩama kĩa TSP njũrie o rĩmwe, tondũ nĩ ndĩraiguĩte kamũhwa, ngaigua kwĩna ithugunda rĩa ciama gũtuĩka atĩ nĩ igũkũnjwo thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza, nĩgetha tũgĩkinya harĩa mbere 2027 hihi gũgakorwo nĩ kwĩna kĩama kĩmwe kĩnene. Ngwĩciria twĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ kwarĩrĩria ũhoro wa gũkũnja ciama kana gwaka ciama ndagĩka ĩno. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ maritũ mũno makĩria, na koguo niĩ meciria makwa mothe nĩ marĩa tũngĩhota gũthondeka bũrũri namo, marĩa tũngĩhota gũthondekera andũ a Mount Kenya region maũndũ mao na marĩa matũkoniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa matũkoniĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũndũ wothe witũ ena hahu kana rũciũ nĩ akahota kuona mũgate wa kũrĩa. Na mathĩna macio mothe rĩ, mokĩte na mĩena mĩingĩ mũno. Wa mbere, kũrĩ mathĩna marĩa makĩgũmĩire thĩ yothe, na macio nĩ bũrũri wothe ũgũmĩirwo nĩ mathĩna marĩa mekuo. Ona wathiĩ America, wathiĩ Britain, kũrĩa kũngĩ guothe, no bũrũri o bũrũri rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ũrĩgucia ume mathĩna-inĩ macio. Ũmũthĩ thutha wa mathĩna macio gũtarwo rĩ, tondũ wothe mũndũ akũria, woria mũndũ wothe akwĩra mathĩna maitũ rĩ maumĩte nĩ ũndũ wa climate change. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. No Israeli rĩ, nĩ gũtirĩ na climate change na no marĩaga na nĩ marĩmaga. Koguo ti hĩndĩ climate change yanjia gũthũkĩra andũ a Israeli, matũire nayo na nĩ mamenyire ũrĩa marĩkaga atĩa, marĩrĩmaga. Ona Egypt makorwo tũrĩ na climate change. Ĩro ndĩrenda kuga atĩrĩ, ndĩrenda gwĩka climate change na mĩario ya mũndũ wa kũrĩa gĩcagi. Nĩ atĩ nĩ riũa rĩgoka rĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ, gũgakorwo nĩ kwagĩa na ng'aragu. Koguo ũrĩa tũngĩreciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩthiaga rĩ, ta rĩu climate change ũngĩrora mbura yauraga 70s, 60s, 70s, 80s, 90s, ĩthiĩte ĩkĩnyihaga o mũthenya. Nĩguo, nĩguo. Riũa rĩokaga kaingĩ, rĩrokaga thutha wa mĩaka 5, rĩu rĩroka thutha wa mĩaka 2. Koguo no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, tũkuma atĩa hau kana tũgũtũra tugagwo climate change. Ukraine war rĩ, no ĩrarũa. Na nĩma nĩ ĩthũkanĩtie mabũrũri mothe ma thĩ. Ũrĩa tũngĩreũria nĩ atĩrĩrĩ, rũciũ kũgĩakorwo na Ukraine war ĩngĩ rĩ, Tũngĩ sustain atĩa ta andũ a Kenya? Woka global shocks ĩ kũndũ guothe ithiĩte na mbere rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Ĩ tondũ nginya rĩu ũmũthĩ China nĩ maranjia kwĩgeta, North Korea nĩ maregeta, Russia nĩ ĩgetete. Koguo mathĩna maya nĩ megũkorwo me maingĩ mũno makĩria. Koguo nĩ tũciira tũkuma mbere ya na hau. No rĩu kĩrĩa gĩtũgũmĩire mũno bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ maandamano. Na hau nĩho tũrĩ. Na no tũkĩgeria gwĩciria atĩrĩrĩ, maandamano maya rĩ, nao marokire atĩa? Na maandamano maya nĩ matwagagĩtie mũno. Na nĩ ũhoro wa mũkaigua andũ matirathiĩ mawĩra Monday, matirathiĩ mawĩra Thursday, thirikari nĩ ĩrate mbeca na kũrĩa kũngĩ guothe. No tũngĩraumu thĩinĩ wa maandamano maya? Niĩ ndarora maandamano maya rĩ, kĩndũ kĩa mbere, niĩ ndiĩtĩkĩtie na maandamano, no nĩ njĩtĩkĩtie na ũcenjia wa bũrũri wa mawatho marĩa marĩ kuo na mĩrũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa maretio nĩ opposition rĩ, ũngĩmaigĩrĩra metha-inĩ rĩ, mothe gũtirĩ ũtangĩenda marĩa maretio mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtiga kũhingũra server. Ĩyo no tũrakiuga server, reke twarĩrie ũhoro ũcio tondũ igoti nĩ rĩatuire cira rĩ, na Ruto nĩwe watuĩkire president wa bũrũri rĩ, tũreke mĩaka 5 yake ĩke atĩa? Ithire. No maũndũ maya mangĩ mothe marĩrĩrio rĩ, kĩrĩa niĩ ndĩrenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya no nginya marĩrĩrio twĩ bara-inĩ kana no marĩrĩrio tũrĩ handũ nyũmba tũkĩaria? Ngĩambĩrĩria rĩ, mũsimamo wakwa, mũsimamo wakwa nĩ atĩ maandamano mehutio thĩinĩ wa barabara. No ningĩ andũ maikare thĩ maranĩrie, na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo, dialogue. Nĩkĩ gĩtũmi? No wende kwĩhitha, ĩhithe, wĩkĩre kĩongo gĩaku mũthanga-inĩ, no mwĩrĩ ũngĩ wothe nĩ ũroneka. Icio cia reform thĩinĩ wa Kenya rĩ, ikoretwo irĩ kuo. Gatiba ĩno ĩkĩhĩtũkio 2010 rĩ, president ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ augire 30% yayo ti njega na akĩregana nayo, na kanitha ĩkĩregana na constitution ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩmĩhĩtũkia kĩa hinya, ndarĩ mwana wa kũhĩtũkia. Twarĩkia rĩ, nake Raila rĩ, aracoka okuo rĩngĩ na nĩ augĩte constitution nĩ njega mena Uhuru wa Kenyatta. Nao maroka maratwĩra constitution ĩno ndĩarĩ njega, maroka na BBI na marauga nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthũrimwo rita rĩa kerĩ. Koguo haha twĩna andũ maita merĩ arĩa mahĩtũkĩtie, Raila wa Odinga na Uhuru wa Kenyatta, magoka makauga constitution ĩno ti njega, nĩ ĩcenjio. Arĩa maregete hĩtũkio, mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩwe president mũthenya wa ũmũthĩ, nake nĩ augĩte ti njega. Ko kĩndũ kĩmwe twambe twĩrĩkanĩire nĩ atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũikarĩte gatagatĩ-inĩ, constitution ti njega. Ruto nĩ oĩ ti njega, Uhuru nĩ oĩ ti njega, Raila nĩ oĩ ti njega, Gatonye nĩ oĩ ti njega, kanitha nĩ oĩ ti njega, kwanza kanitha nĩ oĩ ti njega. Koguo maũndũ ma kwarĩrĩria kana gatiba nĩ gũcenjio kana nĩ gũcenjio rĩ, macio nĩ rĩ ĩgacenjio? Na niĩ ndĩ ũmwe wa kuga gatiba ĩcenjio ya bũrũri, na nĩ ngũkũhe itũmi ciakwa nginyanĩru. Koguo ũhoro wa kuga kana nĩ gũthiĩ gatiba rĩ, andũ aingĩ maugaga ĩhĩ gatiba ĩno yacenjio tũkũruta kũ mbeca cia referendum? Kĩndũ kĩa mbere, ndũngĩtũra na mũrimũ wa ndĩra uge kĩronda gĩtigũthĩnjwo tondũ ndũrĩ na mbeca. No nginya gĩthĩnjwo tondũ ũmũthĩ ũthondekaga rũciũ. Kĩrĩa niĩ itarĩ ndaiguanĩra wega rĩ na Raila na Uhuru na andũ arĩa angĩ me mwena ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gatiba ĩno kana tũkũmĩcenjeria barabara. Gatiba ĩno rĩ, niĩ mwena wakwa rĩ, nĩ gũthiĩ dialogue, gũikarwo thĩ dialogue, andũ macire thĩinĩ wa Kenya, tũrore gatiba ĩhana atĩa. Gatiba ĩno twĩnayo ũmũthĩ rĩ, ĩna mĩaka 12. Koguo no nginya tũmĩke kĩndũ gĩtagwo audit. Macini ici tũroria nacio haha rĩ, ingĩthiĩ mĩaka 2, mĩaka 3 rĩ, no nginya macini ici mũciĩke audit rĩngĩ, ũmenye microphone kana no ĩraruta wega, kana no ĩratiunwo wega, tuweka refurbishment, ikarehwo ingĩ njerũ kana ici igathondekwo. Gatiba ĩrĩa twĩnayo rĩ, no nginya tũmĩke audit mĩaka 12 mĩthiru. Mĩaka 12 mĩthiru rĩ, itũmi iria ciarĩ kuo ciatũmire gatiba ĩno ĩkĩrwo rĩ, na indo cia bũrũri iria ciagayanirwo rĩ, tiguo kũhana ũmũthĩ. Mĩaka 10 na mĩthiru rĩ, Kenya yarĩ na population ya 40.36 million. Ũngũgua hau nĩ ũkuona 40.63 million. Ũmũthĩ rĩ, twĩ more than 51 million. Koguo twĩna andũ angĩ milioni makĩria ma 10 mekuo. Ũndũ ũmwe wa kũgaya katiba ya Kenya na mbeca iria ĩgayagwo atĩ na itĩ cia kũgaya atĩ ũrĩa wa mbunge rĩ, yarĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ population. Koguo rĩndĩ rĩ, population ya Kenya nĩ ĩcenjetie 12 years down the line. Na gatiba ĩno ndĩugĩte atĩrĩrĩ, population yacenjia rĩ, Ũiganĩri wa kura ũrĩkagwo atĩa? Tondũ korwo nĩ ugĩte ũguo rĩ, tũtigĩa na thĩna wa kuga ĩto nĩ kuga rĩu nani ndauga haha ũmũthĩ katiba ĩcenjio rĩu wa mĩaka 10 no tũkorwo ngĩngĩ mĩaka 10. Tũrenda waragania mwega rĩu. Tuge katiba ĩno onakorwo ndĩgũcenjio rĩ, tuoguo nĩ 290 constituencies rĩ, twĩrwo nĩ atĩa kũrĩthiaga andũ mongerereka angĩ igũrũ wa ũguo. Nĩguo tũgakoragwo tũrĩ atĩrĩrĩ, andũ acio mongerereka rĩ, nĩ represented United Charter, eh? Ũhoro wa equal representation rĩ, nĩ very clear, na even deviation ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihana atĩa na andũ marũgamagĩrĩra kĩ. Koguo issue ta ĩmwe rĩ, nĩ ya bata, nĩ yagĩrĩirwo gũcokia metha igũrũ rĩngĩ. Twĩyũrie nĩkĩ gĩgatũmire tũtikerwo wega, tondũ ona ũngĩrora article kĩrĩa, article I think 96, article ĩrauga ũhoro wa deviation, either 89 or kĩrĩa, deviation rĩ, ĩrauga deviation ũngĩthiĩ sparsely populated area na urban areas, deviation ni 40% up and down. Ũngĩũria deviation ĩyo ĩhana atĩa rĩ, na mokire na basis ĩrĩkũ nĩguo mamĩkĩre ho rĩ, gũtirĩ mũndũ explainaga how they got that deviation. Gũkerwo other populated area rĩ, nĩ 30% up down. Ndĩgĩkwĩra gwathirie atĩa. Ũngĩũria mĩaka ya gairwo ya constituencies rĩ, gũtirĩ formula ĩho na ĩmwe. Kĩrĩa kĩho rĩ, it was politically done, not scientifically done. Koguo rĩrĩa tũrenda kũria constitution, na nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ anyway, nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ gũ challenge most of those articles cia constitution. Igoti rĩtwĩre andũ aya maugaga atĩa, tondũ nĩ vague, gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa augaga. Ndĩrataũkĩka. Njarĩtie na constitution lawyers atandatũ, makanjĩra onao matiũĩ ũrĩa arauga. Arĩa marĩ thĩinĩ wa IBC then, arĩa mekaga reforms rĩ, wa mahũrĩra makwĩraga matiamenyire yaraibirwo atĩa. Kũu kwĩna articles tũrenda itaũrwo nĩguo tũmenye bũrũri ũrathiĩ na mbere atĩa. Ũngĩarorire hĩndĩ ĩyo rĩ, maragia ũhoro wa infrastructure. It is true, 2009 rĩ, ndũngĩathire Mandera, gũtiarĩ bara ya gũthiĩ Mandera, gũtiarĩ bara ya gũthiĩ Wajir. Ũngĩathire the whole of county ya Wajir rĩ, gũtiarĩ na kilomita 1 ya rami. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kuma haha gũthiĩ Mandera nĩ rami, gũthiĩ Wajir nĩ rami, gũthiĩ icagi-inĩ cia kwao rĩ, nĩ rami. 12 years ago rĩ, ũngĩathire Garissa rĩ, gũtiarĩ thibitarĩ ona ĩmwe, district hospital ta ĩrĩa ĩrĩ kwanyu, akorwo kwanyu nĩ Gatũndũ kana ĩrĩa gwitũ Laikipia, Mandera, Turukana na kũrĩa kũngĩ guothe. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ rĩ, icagi-inĩ ciao rĩ, mena thibitarĩ thaka gũkĩra citũ. Wanyita? Yes. Indo iria ciaroragwo. Thukuru hĩndĩ ĩyo rĩ, mangĩendire gũthiĩ national school rĩ, mokaga Mang'u na kũrĩa kũngĩ. Ũmũthĩ mena cukuru thaka na facilitated wega gũkĩra cukuru citũ. Koguo ĩyo issue rĩ, nĩ overtaken by event. Events. Twaragia ũhoro wa historical injustices. Historical injustices rĩ, icovagwo na resources iria tũheanĩte over time, ikadistribute, andũ makagucio magoka kũrĩa kũngĩ. Woka issues ta communities of interest rĩ, ũkeyũria community of interest rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ciekĩrwo nĩguo iharmonize ciothe. Nĩkĩ gĩgũtũma we mũkorwo mũrĩ andũ 20,000 constituency na ithuĩ 170 tũrĩhage comfort yanyu? Nĩwanyita? Nĩguo gũkorwo na community, nĩguo mũikaranagie na mamaguo na gukaguo na cũcũ wanyu rĩ, tũkamũrĩhaga gũikara wega, inyuĩ mũikarage wega rĩu na family yanyu wega, na mũkagaĩrwo constituency kanyu ka mũhĩrĩga wanyu. Nĩyo nĩyo tũrenda community of interest. Irio ciothe irĩkũ ciothe, geography. Ũngĩrora geography ĩrĩa maugaga ũhoro wayo rĩ, yataragwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa geography ĩyo yao. Nĩ kũnene mũno makĩria, matirĩ barabara, matirĩ maĩ, matirĩ thibitarĩ. Iũndũ icio ciothe rĩu nĩ ininĩtwo. Communication nĩ njega. Mahetwo mbeca over time, mbeca cigana nyingĩ mũno makĩria. Ũngĩrora constitution itũ rĩ, article 203 rĩ, resources nacio ciambĩcagwo na mathĩna marĩa mekuo, historical injustices, maũndũ macio ma siasa rĩ, nĩmo mekĩrĩte resources. Ũgakoraga ũmũthĩ rĩ, he mũndũ wĩ constituency ũraheo mbeca maita 20 gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Article 203 rĩ, no nginya ĩcenjio. Tuge ũhoro wa kũgaya kura rĩ, ũragaywo kũringana na mũingĩ wa andũ ũrĩa ũhana, na gũtigakorwo na mũndũ ũmwe wa Kenya wĩna mbeca maita 10 ma ũrĩa ũngĩ. America rĩ, cases ithano itwarĩtwo thĩinĩ wa Supreme Court yao ya kũria ũhoro wa representation, yeah? What do you represent? In fact, maugire wega, all the courts na majaji macio mothe maugĩte wega, ndũ representaga gĩthaka kana mĩtĩ, ũ representaga andũ. Na makĩheana deviation. Deviation nĩ kuga atĩrĩrĩ, we angĩkorwo wĩ mũmbunge ũmwe rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũ represent andũ igana aingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Makaheana 10%, ũrĩa heanire nĩ 15%. Kenya nĩ 40 na 30. Ũngĩthiĩ Scandinavian countries rĩ, ndũngĩ represent more than 2% ya ũrĩa ũngĩ. Equality is there. Nĩgetha kũgĩe na ũigananu. Na kwĩragwo there is no taxation without representation. The issue of taxation is about representation. If you clear, if you get the government wrong, Ũneane kũrĩa waneana, ũkorwo wathani ndũhanaine na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, andũ acio no matunya mbeca, tondũ nacio mbeca rĩ irũmagĩrĩra ũtongoria kũrĩa ũrĩ. Koguo icio cia article 203 rĩ, no nginya tũciarĩrĩrie kahinda-inĩ gaka, tũcenjie gatiba ĩno. Na wanyita maũndũ macio? Ndanyita. Tugĩte gĩcunjĩ kĩa ithano, 5% rĩ, kĩnengerwo county government ikithiĩ ward fund, tondũ ward fund no andũ mangĩhota kũrora nĩkĩ ĩno ya MCAs inengeranwo ũguo atĩ MCA matingĩhota kĩ MCA arĩa twĩnao mena degree, amwe nĩ maprofesa. In fact, arĩa aingĩ nĩ mena degree rĩu nginya North Eastern Kenya mahana ta ũrĩa mekũrĩa thĩinĩ wa bunge. Resources iria ikinyagĩra mwananchi wa Kenya akaigua ciĩ njega na ũrugarĩ rĩ, no CDF na ũrie nginya kwanyu, ona ĩkĩhũragwo ũrĩa ĩhũragwo noyo. Koguo tũrauga mbeca iria nyingĩ nĩ ikinyĩre mũingĩ kũrĩa kĩanda. Ũngĩrora mawatho marĩa mekuo ũmũthĩ ũyũ rĩ, ithuĩ andũ a Mount Kenya region rĩ, na bũrũri to Mount Kenya region, ndũkariganĩrwo rĩ, andũ arĩa marĩ aingĩ mũno rĩ, nĩ underrepresented. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge anake aitũ me barabara-inĩ, ndaiguire nĩ tũrahũrana na ũhoro wa njohi, na niĩ ndanageria ũhoro ũcio mũno nginya tũkauga tũthondeke mawatho na kĩ. No wega mũno kuga tũhũrane na njohi, no twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ njohi ĩ kana nĩ thĩna? Nĩ njohi kana nĩ thĩna? Mwanake ũrokĩra kũroka wĩra handũ rĩ, nĩ hinya mũno arokere njohi. E busy. E busy na ngĩnyua rĩ, arĩnyua gũtukĩte hwaĩ-inĩ. Anake aitũ rĩ, arĩa mekuo ũmũthĩ rĩ, nĩ mathomire, tondũ nake Mwai wa Kibaki oka rĩ, nĩ ahingũrire gĩthomo na njĩra nene mũno makĩria. Andũ othe magĩthiĩ university, gwatũraga tũharambĩ matũra-inĩ. Mũthuri akĩendia ng'ombe, akĩendia mbũri. No rore statistics, Mount Kenya region nĩkuo kwĩna kũrĩhagwo, kũrĩhagio wĩra goro mũno mũno makĩria, na nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ mũno mũno makĩria matarĩ wĩra. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩguo twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ twathondeka barabara cia rami, na andũ nĩ mathiĩra igũrũ wa super highway, na nĩ kĩ? Nĩ agriculture. Nĩ agriculture. Koguo akorwo twenda gũteithia mwananchi wa Kenya rĩ, tukorwo budget ĩrĩa tũrathondeka, akorwo barabara iraheagwo 100 billion, ngirigaca ĩyo 200 billion. 200 billion, na twĩke modernization ya ngirigaca, nĩguo mwanake ũcio wathomire degree rĩ, akorwo na kamacini gake kangĩthiĩ mũgũnda, ahote kũrĩma. Ti cembe ararĩma narĩo, nĩ kamacini kararĩma. No no kũrĩma ararĩma, no ararĩma na dignity. Ararĩma kĩrĩu. Ararĩma kĩrĩu na dignity. Athiĩ mũgũnda rĩ, ena kabombo gake ga kũhũra maĩ, nĩwanyita? Akĩrĩma nuthu ĩka yake, atige gũitĩrĩria na gĩkarani, tondũ mwanake ũcio athiĩ harĩa ahũra irrigation ĩka rĩ, ekĩra cuci harĩa rĩ, Nĩ kaũndũ kega. Athiĩ social media na nĩ ararĩma, no amũnengera gĩtũ atinde aitĩrĩria maĩ kũu rĩ, na nĩ wa degree rĩ, ũngĩ nĩ wa diploma rĩ. Kũrigwo athoma gĩake. Akũrigwo athoma gĩake. Tucoke tũmwende na ici ngirigaca, nĩguo mwanake ũcio amenye ena ihũa ciake 10 cia kahũa rĩ, nĩ akũruta kiro 100. Nĩwanyita? Yes. Gĩkĩ gĩruta 10 10 10 rĩ, nĩ kiro 100. Handũ hatũrage kĩhũa-inĩ kĩrĩa gĩa kahũa gĩkaruta kiro 20, ona ndangĩgũrĩra mũbuto. Nĩguo akorwo nĩ ngirigaca rĩ, institute citũ ciũkĩrio na research institute ciothe cikorwo ciũkĩrĩtio. Ndĩrarĩ minister wa ngirigaca. Andũ maratũraga marĩte raini gwakwa magĩetha mbegũ ya kahũa grafted ĩrĩa njega. Ũgakoraga harĩ andũ arĩa marenda mbegũ, akorwo maretia mbegũ 1,000,000, ndũngĩona nginya 100 rĩa kũmanengera, tondũ research institute nĩ ciakuire ciothe. Andũ acio no mĩcara marĩhagwo, maprofesa me kũu na arĩa angĩ mamboekire matũraga kwa obici makĩrio nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ingĩmahe. Tũkĩrie ũrĩmi, tũmenye tũngĩthiĩ atĩa. Rĩu tũroraga tũkona thĩinĩ wa waru cia Kenya, ũgakora mũrĩmi ũrĩ wĩ kũrĩa Kĩnangobu, mbeca iria arenderio kũgũra mbegũ, nĩ tondũ no nginya agũre mbegũ o mwaka o mwaka, mũthĩni ndangĩhota kwĩgũrĩra mbegũ ĩyo, na nginya ũrĩa akahota kwĩgũrĩra rĩ, ndangĩgũra rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Kenya ĩna ũhoti wa gũkorwo ĩgĩthondeka mbegũ na yendie mabũrũri ma na nja. Ĩnyihie mbegũ na kĩ. Reke tũtithie o Ndĩrenda hanini. kuga atĩrĩrĩ, in short, ithuĩ andũ a Mount Kenya region rĩ, ũngĩtũria ũmũthĩ rĩ, concentration ĩrĩa nene mũno rĩ, nĩ ithuĩ tũraigua kana kayũ karĩa kanene mũno tũkĩrumana Kenya. Ona no ĩcirie Kenya nĩ itũ ithuiki. Ona rĩu ũngĩona arĩa marahũrana na maandamano rĩ, no ĩcirie nĩ maandamano nĩ me Mount Kenya region. Ona nginya tũreũria atĩrĩrĩ, okay, no wega Nairobi tũkĩrĩ aingĩ, maandamano ithuĩ matirekwo Gĩthumo? Mararĩ kuo kwanja. Nĩ matirekwo Bungoma na kũu tikuo mathũkangĩtio no mũno makĩria. Nĩ indo cia mũgĩkũyũ irathondekwo, irathũkio kũu. Ĩtiki mũkenya wothe ũrĩ kuo, ona Nairobi no rĩu tũkoragwo twĩkĩ, nĩ rĩu twĩ hakuhĩ gũtuĩka hũka Nairobi. Na andũ matigage gwĩtĩaga, nyũmba ĩtige gwĩtĩa nĩ twathirire Nairobi ĩno. Tũrĩ athiru, biacara nĩ cioirwo. Ithuĩ twĩ barabara-inĩ rĩu, arĩa aingĩ population ya itũ nene ti ĩrĩa twĩ kĩrĩa meaningful kĩrĩa Which is true. Ũguo ũroiga twĩhũka ithuĩ na kĩ. Yes. Koguo tũgĩthiĩ kwaria maũndũ maya nĩ arĩ kwenda tũmatenderie mũno makĩria rĩ, twĩyũrie ithuĩ tũgũteithĩka atĩa tũkĩrũgamĩra haha. Mũndũ wa Mount Kenya nĩkĩo gũkorwo agĩetha mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ rwitũ rwĩkũ, hau nĩho tũrĩ. Okay. Tũgĩcokereria hau no tũkwambĩrĩria mheshimiwa aroiga gũkorwo na kĩrĩa aroiga national dialogue, andũ maranĩrie nĩgetha tũmenye nĩ ha mũno makĩria nĩgetha twĩmũrĩke, tondũ haha he handũ andũ mahinyĩrĩirio gũtuĩka he mũndũ ũrarũgamĩrĩra. Nĩ ũraiguire mheshimiwa andũ marakuire, no nĩ tũgũka hau angĩ, tũgũka hau. Reke twambe tũthomerwo mohoro ma thaa 2. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na ũririkane data yaku nĩ ya bata mũno. Wahũrĩrwo thimũ.